Etĩkia kanitha wa Anglikani gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya South makoretwo magĩkũngũĩra mĩaka 40 ya wĩtĩkia wao, rĩu makĩamũkĩra kĩmũrĩ kĩa wĩtĩkia kuma kũrĩ diocese ĩrĩa mamũrirwo nĩguo meikarie. We had 120 clergy, we have 286 clergy, over 180 evangelists, we have rentals that gives us a lot of money. You all know Bishop Magua House, you know Bishop Lanche House, you know all these. We partly own Kiambu, and so we are thanking God so much that He has been very faithful to this diocese. Kũringana na mũthikabu mũrũgamĩrĩri wa diocese ĩno Charles Muturi, kanitha ũyũ nĩ ũreganĩra maũndũ maingĩ ma ũkũria na ma wĩtĩkia marĩa matheremete kuma meikaria. Hamwe na wĩtĩkia, kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩka thirikari na kwanĩrĩra maũndũ marĩa mangĩendekithia mekwo, mamwe mamo arĩ kũhũrana na ungumania, ũkabira na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. Munene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ithuothe nĩ tũĩ ona ũngĩrora rĩu andũ a Kenya nĩ aruti wĩra mũno, no kĩrĩa gĩthũkagia bũrũri wa Kenya nĩ ungumania na ndeto cia mahaki na ndeto cia tribalism na nepotism na maũndũ macio, na nĩmo twoiga nĩ twagĩrĩirwo kũhũrana namo. Rĩu tũrĩkĩtie gũkinya mĩaka 20 tũrĩ kanitha, nĩ tũkũhũrana na maũndũ macio marĩa mangĩkorwo nĩ marathũkia wĩtĩkio. Kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa wĩtĩkia gĩtanyĩtwo gũthiũrũrũkio makanitha-inĩ mothe ma diocese ĩno nĩguo etĩkia othe manyitanĩre harĩ gũkũngũĩra mĩaka 40 ya wĩtĩkia wao. Gĩgũthiĩ dinary center ciothe na nĩ 40 tũkarĩkĩrĩria mweri 19 of October, na nĩguo Archbishop agakĩamũkĩra kũrĩa Kabete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.